Thutha wa gweterera kwa ihinda iraya kũrĩkĩrĩra gwa thoko ĩno, rĩu aikari a itũũra rĩa Ngaru no mahũmũke thabarĩ ndaya magĩthiĩ thoko-inĩ ya Kagio, amu yao nĩ ĩrĩkĩrĩire. Agĩthũrima thoko ĩno, mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ hamwe na ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mabarabara Profesa Mwangi Maringa augĩte thoko ĩno ĩrĩa yakĩtwo nĩ thirikari nene na mũigana wa ciringi mirioni 30 ĩtanyĩtwo kũhũthĩrwo nĩ onjoria makĩria ya 200 na nĩ ĩrĩkĩtie kũgayanio. Thoko ĩno ngĩro ĩtũmĩte mirioni 30 na ĩgũkorwo ĩgĩserve andũ 200 traders arĩa mangĩiganĩra thĩinĩ wa thoko ĩno. Thoko ĩno no tuge nĩ mbingũre na ti mbingũre because thoko nĩ mũramenya nĩ docket ya county government, but the governor is properly advised about ũhoro wa thoko ĩno. Gĩtarĩ ongereire atĩ thoko ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria harĩ gũkũra kwa itũũra rĩrĩ kĩwonjoria, kuona rĩu aikari matirĩthiaga thoko-inĩ ya Kagio gũtwara magetha mao na rĩu marĩũkaga kwenderia gũkũ. Na Ngai ĩ mbere, thoko ĩno ĩgĩkinya mweri wa 5 ĩgakorwo ĩiyũrĩte, ĩgakorwo ĩkuĩte ta gathanga. Na ũmenye gũkũ tũikarĩte gũkũ ũguo, gũkũ ti gwa kũiga mĩrigo. Varĩa nĩ mwena wa thoko ya mitumba, mwena ũrĩa nĩkuo ĩtarĩ njake, no andũ magĩrĩirwo kũigĩrĩra indo kũrĩa mwona na mena tũ cubicles kana compartment cia kũiga andũ ao. No mwena-inĩ wa onjoria thoko-inĩ ĩno nĩ mahoete onjoria arĩa makoretwo makĩenderia mũkĩra-inĩ wa barabara mwena wa Mũkindũri mathamĩrio mwena ũyũ kuona kũrĩ na kũndũ kũnene gwa kwenderia nĩguo riri wa thoko ĩno ũgacĩre. Andũ acio maretwo na gũkũ onakorwo nĩ maketherwo bandũ ba gũkorwo magĩka atĩ makĩenderia mambe moke gũkũ makũrie gũkũ gwitũ na nĩketha makũrie no kwao na no gwitũ. Nĩ matũgĩrĩtie waki wa thoko ĩno ĩrĩa nĩ ĩkĩrĩtwo maĩ na kũndũ kwa onjoria kũiga indo ciao o ũndũ ũmwe na matawa, magĩcokeria ngatho Profesa Maringa nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria tabarĩra ĩno. Na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire tondũ nginya maĩ nĩ tumaga na gũkũ mĩciĩ-inĩ, thoko ĩno ĩna maĩ, cioro nĩ njega, reke njuge nĩ kwega. Ĩĩ bakwa niĩ nĩ nyonaga gũkwega kabisa. Ĩĩ na tũgacokeria mheshimiwa witũ ngatho hamwe na Profesa Maringa. Gĩtarĩ augĩte ihinda rĩa ũteti nĩ rĩathirire na ũguo atongoria othe magĩire kũrutithania wĩra gũtungatĩra mũingĩ. Na no nyende kuga PS mbere ya andũ aya media nĩ ndagũikaikirie tugo ndagũikirie tugo na ndakũhoya mũrekera nĩ ũndũ hĩndĩ ĩyo nĩkuo twamathaga nĩ ũndũ kuma rĩrĩa thibitarĩ yaba kwathiĩte kaũndũ ndagwĩkire tugo kuo ndakũva seek for forgiveness na tũthiĩ na mbere. Kũrĩkĩrĩra gwa thoko ĩno ya Ngaru nĩ ũguni mũnene kũrĩ aikari a itũũra rĩrĩ na makĩria onjoria arĩa megũkorwo makĩheo mĩeke ya kuonjorithia thoko-inĩ ĩno, nao arĩmi a itũũra rĩrĩ rĩa Ngaru marĩkoragwo makĩrehe magetha mao thoko-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thoko-inĩ ya Ngaru kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.